hewani Kamau. Good morning. Yes, morning. How are you? I'm very well. Uko salama kabisa? Niko salama, nashukuru Mungu. Negua. Kwa kipaji cha uhai. Na vipaji vingine vyote ikiwemo kazini. Ndiyo. Marafiki. Ndiyo. Familia. Na pia wafanyakazi wenzangu. Kabisa. Ni vipaji ambavyo Mungu ametupea bure. Kwa hana hatia. Bila malipo yote. Gutire na uru ne kwaga rucine. Haria ndireyona. Elder Foroli. Yes. Na nono wa kanitha wa PCEA kuria kudweta wa Kiambu Township re. Aratu na tuthome thaburi. Igana rĩa 31 kamuharika igiri. Karauga atiriri Psalms 131 verse 2. Niere. Nidirutire kuiganira na guikaraga horeire. O ta uria kana gaikaraga kahoreire gakionga. Uguo noguo njiganĩire ngoro-inĩ yakwa. Atenie nĩndĩrutĩire gũikara horeire. Kũiganĩra na gũikara horeire. O ta ũrĩa kana gaikaraga kahoreire gakĩonga. Kenyondo-inĩ cia nyina gakĩonga. Uguo noguo njiganĩire ngoro-inĩ yakwa. Nĩ wega ũguo. Thaburi igana rĩa 31 kamuharika igĩrĩ. Thaburi yandĩkirwo nũ? Thaburi yandĩkirwo nĩ andũ aingĩ, ũmwe Daudi na Suleimani. Ndio Daudi. Daudi. Daudi wandĩkire thaburi. Na no to we wiki yandĩkire ndio nĩ andũ aingĩ. Arĩ mũndũ mũũgĩ. Ũcio arĩ mũndũ mũũgĩ. Nĩ rwĩmbo. Rwa kũinĩra Ngai. Nĩ kũinĩra inagira Ngai. Na Daudi arĩ kingi. No riri, nĩ thaburi we ainĩirwo nĩ andĩkirwo nĩ Suleimani kana nĩ Daudi, no andĩkirwo nĩ andũ aingĩ ti mũndũ ũmwe. Koguo ndũngĩkira ũguo nĩ mũndũ ũmwe. Mahĩtia makwa nĩ atĩ ndathomire history, ndiathomire CRE. Aya, ndekire CRE, ndekire CRE. Ndekire na ndekire geography ni. Ithuĩ tũrio tũcagũre, ũkwenda gũthoma CRE kana ũkwenda gũthoma history and government. Rito ni ndendete maundu maya ma siasa ri na ma thirikari ri. Ni ngera mwarimu witũ Mr. Kĩũnga kuri Elbagon Secondary. Ni ngwenda gũthoma history and government. Ndio ndiathomire CRE. Ni kuri komotha ndekire geography tondu andu aria mathomagira ni ndari Z, aria mari X ri mekaga CRE niguo na Y mageka history. Koguo ni ndiekire na ni CRE na history. Riu ni kai Bible no ndu mairo ni ta Elder Foro, Zach Maina, Pastor Charles Elohim, Bishop Gashawajiri, Bishop Mwai, David Thagana, Bishop Warwe wa Muthukumire ni acira wega biu, Manikush, aya gatata riu acio nio mandethegia guthikemenyaga riri Bible na kumienda taru ndaigua taingenda guthoma muno. Naigua harero atetera gacokera ringi muhari ucio nigetha mundu kuigua ringi uritwo ni hinya ri aigue uyu mwandiki wa thaburi uri arauga nie ni ndirutĩire kuiganagira kana kuiganira na guikaraga horeire o ta uria kana gaikaraga kahoreire gakionga uguo niguo njiganĩire ngoro-inĩ yakwa. No ĩrĩa favorite muno ndanaigua njega muno ndũmĩirwo ri nĩ ĩrĩa ya nĩ gĩkeno. Ni wega atia na nĩ gĩkeno andũ a nyũmba ĩmwe gũikarania mendanĩte kau kanjoire kau nĩ kega biũ baithe kau nĩ kega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Ngai witũ akoragwo mwega. God is good all the time, and all the time God is good. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema. Uende Meru, uende Kisii, uende Nyamira, hata Samburu, uende kwa kina Wesley ni Kisumu, Wesley kwa ni Kisumu, uende Mombasa kwa kina Abdallah, uende Garissa kwa kina Abdel Kadir, hata ufike hapa Masako. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema. Na tukianza miharati na kizungu kura miharati kwa shirwa miharati ni arega guciarwo tukumera Mungu ni mwema. God is good all the time and all the time. God is good and all the time. God is good. Rĩu yes. Ni omothe gocira uhoro wa iria ni tukwaria muno uhoro wa iria na twina muthuri okumo kuria Ebu ekwaria Kĩembu na nijaria Gĩkũyũ ni cikoiguana na muthuri ucio ni agutuhe muno uhoro wa iria kuri uhoro wa bei ya thoko ya iria ni chairman wa Kenya Dairy Board ogwitwo Genesio Mugo. Genesio Mugo chairman Kenya Dairy Board no etona Rũciinĩ tukiaria uhoro wa urimi wa iria goko bũrũri-inĩ omothe twamba tuhumuke oteti hanini niguo na nitha aria thaa igĩrĩ tugukorwo na andika uria title yake assistant AIG assistant IG assistant inspector of police. Aya wena mundu munene oguo assistant but in charge of traffic
niwe traffic commandant ne munene wa thigari ciothe cia niwe munene wa ruhonge rwa traffic twanyitwo bara tuonore twanyitwo bara nĩ tũrĩ hũragĩra wakiuga tukireti Omari ndio tukorwo nake nĩ wega arĩa thagire tukirora nĩ kwenda mitino mingi muno ya barabara kama uda nĩ tukwenda kumenya nĩ maũndũ marĩkũ borithi na ruhonge rwa traffic rureka kuhurana na ũhoro ũcio wa mitino kuongerereka nonete nĩ tũrona magana ira tũrona atĩ makĩria ma andũ 2,000 nĩ makuĩte kahinda-inĩ ka mĩeri 6 mĩeri 7 so what do we do good yes ndiye ndona ngathĩti ya Daily Nation yandĩkĩte headline ya kiugo kĩmwe ũmũthĩ andĩka headline kiugo kĩmwe blocked ona ngwĩcirĩtie nĩ kũblockwo thimũ-inĩ ona nĩ ngwĩciragia he kama bloka mũnene tondũ makĩkĩra blocked na mekĩra bica President William Ruto kumbe nĩ igoti rĩrauga atĩrĩrĩ kana jaji araugire a Kenya rĩ tota gũikio handũ horu na njĩra ĩtarĩ njega hakũrĩhio magoti matarabuata watho na nĩ ũndũ ũcio arathiĩ na mbere na gũkindĩra kũrũgamio kwa kũrutithio wĩra kwa watho ũyũ ũretwo Finance Act wa mwaka ũyũ tũrĩ ũrĩa ũkũhotithia thirikari kũngania mbeca cia igoti koguo thirikari gũthiĩ na mbere na kũngania ĩkĩhũthĩra watho wa tene no ti watho ũyũ wĩrĩga kũhĩtũkio kũrĩa bunge reke ndarĩrie mwĩroreri itua rĩrĩ rĩa jaji mũthenya wa ira rĩrauga atĩa itua rĩrĩ rĩrauga atĩrĩrĩ Kamau thirikari ndĩkũngania ciringi bilioni 300 na kĩndũ igũrũ iria ĩrabanga kũngania na watho mwerũ wa kĩgĩna haya thirikari ndĩkuoya mbeca iria cirekĩrĩtwo 1.5% ya nyũmba thirikari ndĩgwĩkĩra betũrũ kuma 8% nginya 16% na rĩu agoro watho nĩ ũgũthiĩ mareirwo nginya rĩ mareirwo mũcirithania nĩ hogũthia gũtarĩria rĩ aratara mũnene wa magoti nĩwe Chief Justice athondeke igoti rĩa jaji aingaingĩ arĩa megũthikĩrĩria ũhoro ũyũ tondũ nĩ ũhoro mũritũ ti ũhoro mũhũthũ rĩu igoti rĩu rĩerũ rĩngĩgathondekwo rĩ nĩho nawe ũgũtaragĩrio kũiga a Kenya nĩ mekwamba kũgĩa na ihũmũka tondũ tiarĩ maica nĩ maritũ nĩ mekwamba kũhũmũka kũrĩhio igoti rĩrĩ rĩerũ rĩrĩa ũgũtaragĩria wega ũkoiga rĩkuongerera thirikari ciringi bilioni 300 ti kuga atĩ igoti rĩtikuoywo no rĩkuoywo rĩkĩhũthĩra watho wa tene na rĩu kuga nĩ kuga atĩrĩrĩ EPRA ĩgĩtũhe thogora mwerũ wa petro mweri 14 kana 15 rĩ no nginya ĩgĩcokie thogora ũrĩa wa tene yes wa 80% yes ona thaa ici magĩrĩrwo matũcoketie na kũu by the way magĩrĩrwo ko matũcoketie tondũ igoti nĩ rĩreganĩte noguo ngathĩti gakiuga blocked itanya rĩa President William Ruto na magakiuga nĩ igũtha kũrĩ President William Ruto partiless ndĩkũrio kĩrorio ko tarĩ kĩama Kamau niĩ nĩ ndĩ kĩama gĩakwa gĩtagwo Ajib in government in power no tũrerwo haha aheshimiwa David Murathe na Jeremiah Kioni nĩo morio kĩũria kĩu kamũtarĩ kĩama Kioni na Murathe tondũ kũrathire atĩa nĩ kũratuirwo kũrarĩ na ũhoro ũratuagwo mũthenya wa ira yes nĩ andũ arĩa metagwo political parties disputes tribunal rĩu kũratuĩkire atĩrĩrĩ andũ arĩa magire kũrũgamĩrĩra kĩama kĩa Jubilee atongoria kĩama kĩa Jubilee rĩ arĩa rĩu kĩwatho rĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kanini Kega na Sabina Wanjiru wa Chege Kanini Kega no rarirwo atĩ nĩwe Secretary General wa kĩama haiya haha nĩ ngwenda tũtaũkwo wega andũ arĩa maraingatirwo nĩ David Murathe David Murathe arakoragwo kĩama-inĩ kĩa Jubilee vice chair good yes Jeremiah Kioni arakoragwo secretary general acio erĩ nĩo maratuĩkire matirĩ kĩama iturwa cio nĩcio irathire koguo kĩa Jeremiah Kioni kĩroywo nũ kĩa Jeremiah kĩroirwo nĩ Kanini Kega tondũ nĩkĩo kĩrarĩ na ngucanio naguo mwaho ũyũ rĩ rĩu no menya mwaho wa Kanini Kega rĩ ndũgũtongorio nĩ ũrĩa ũngĩratongorithie kwa Jeremiah ũgũtongorio harero atĩrĩrĩ now it will be led by East Africa Legislative Assembly Member of Parliament Kanini Kega and nominated MP Sabina Chege gũgũthiĩ atĩa rĩu party leader wa Jubilee no Uhuru Kenyatta haiya gĩtĩ kĩrĩa kĩrĩ na ngucanio tigia party leader akorira hĩtia no nĩ ngũkĩũria makĩria gĩtĩ kĩrĩa kĩrĩ na ngucanio kĩrarĩ gĩa Secretary General nĩguo nĩ ndĩranyita ũguo ũracira nĩguo kũrĩ ndĩroria atĩrĩrĩ Kanini Kega rĩ na Sabina rĩ me mwena wa Uhuru mwena-inĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee aca tikio no mataragithi me hamwe megũthiĩ atĩa me mwena ũmwe gĩkundi no gĩkĩama-inĩ rĩ matikarĩire gĩtĩ kĩmwe tondũ ũmwe nĩ Secretary General no ũngĩ nĩ party leader
no nĩ tũgwĩtarwo nĩ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio. Okay, haya ningĩ ũndũ ngĩndona wĩkĩrirwo ngathĩti-inĩ no rĩu nĩ president wa Iran egũkũ bũrũri-inĩ na etagwo Raisi. Rais wa Iran Ibrahim Raisi azuru Kenya kwa siku 3. Nĩ arĩoka rĩngĩ nĩ aca ndarĩoka, in fact ndarĩoka Afrika. Na nĩ cera rĩa mbere rĩa president wa Iran kwa mĩaka 11 mĩthiru gũcera Afrika. Nĩ aroka ũmũthĩ. Ũririkane bũrũri wa Iran nĩguo tũgũragĩra macani marĩa maingĩ mũno. Nĩ tũhũraga biacara nao mũno. Nĩ egũka nĩgetha macire ũhoro ũcio wa biacara ya macani, ũhoro wa energy na ũhoro wa technology. Icera rĩrĩ rĩa thikũ 3. Gatheti ya The Standard, Raila Odinga mũtongoria wa Azimio na akĩrĩ okuo Daily Nation mũthenya wa ira aoka na matatũ wĩra-inĩ, ngoka na nganya. Na rĩu gatheti ĩno ĩragĩtwĩra ũmũthĩ nĩguo mekwanjia ũngania wa irore milioni 15 kuma kũrĩ a Kenya arĩa mekorwo makiuga atĩrĩ tũtiganĩire na thirikari ĩno tũrĩa hinyĩrĩrĩku. No mawoni nĩ marutĩtwo ngũrani igũrũ rĩgiĩ wona marĩkia kwĩ irore icio rĩ arabu nĩ moya arabu na ndĩrona rĩu na kĩndũ kĩngĩ kĩega rĩ nĩ atĩ magoti nĩ maũndũ marĩa mothe mũndũ arenda rĩ kwĩna njĩra njega mũno ya gwĩka atĩa ya gũthiĩ igoti-inĩ gũgatiga gũkorwo na ĩtaruta rũcithi gũtibangĩtwo kĩrĩa maandamano na nona igoti rĩrĩa nĩ rĩratua maũndũ anyway tũtikũingĩrĩra hau. No he mũndũ ndona haha ngathĩti ĩrageria gũtarĩria ndarigwo kare ta thoma o paragraph ĩyo yake ya kũmũtarĩria. David Lagarde wines and dines with the high and mighty. Ariaga na akanywa metha-inĩ cia nene. His property portfolio is the envy of global investors. Indo iria akoragwo nacio na ũtonga wake nĩ kĩndũ kĩrĩagĩrĩrio nĩ itonga ina thũng'ũng'ũ cia thĩ yothe. But to auctioneers he's a lone defaulter. Tukinyia hau. Tukinyia hau nĩ ngũcokeria na mohoro maitũ ma itharĩ. Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana njĩra Kenya mbere gũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma itharĩ rĩrĩa thinacara na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mũmbunge wa Kwamũrwo Wanjirũ wa Chege na mũrũnawe wa mbunge ya Afrika irathĩro Kanini Kega nĩ makindĩrĩtwo ta mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee na mwandĩki mũnene nĩ igoti rĩa gũteithania ndũgamano cia ciama cia ũteti gwĩtũkĩra itua rĩrĩa rĩrarekereirio nĩ amemba arĩa aingĩ a igoti rĩrĩ matua ma kũhamũrithia mwandĩki mũnene wa tene wa kĩama gĩkĩ Jeremiah Kĩoni ũrĩa warĩ mũnini mũikarĩri gĩtĩ David Mũrathe na ũrĩa warĩ mũigi kĩgĩna Kagwe wa Gĩcohi nĩ marĩkĩtie kũhĩtũkio na arĩa mahutĩtio matangĩcokia cira riko. Wawerũ wa Nyambura arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thutha wa ngucanio cia kuma o mweri wa kerĩ mwaka ũyũ cia ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee na matua manana ma kũgiria kwa ihinda mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa kĩama gĩkĩ, ithanwa rĩu nĩ rĩgwĩrĩire mwahũrĩ ũratongoragio nĩ President Uhuru Kenyatta thutha wa igoti rĩa macira moteti gũkindĩra matua marĩa mothe makoretwo makĩgathĩkwo nĩ mwahũ wa mũmbunge wa Kwamũrwo Sabina Chege na mũrunawe wa mbunge ya Afrika irathĩro Kanini Kega. Gatagatĩ ka amemba mũgwanja a igoti rĩrĩ ana metĩkanĩire atĩ mũtaratara wa kũgathĩka ũtongoria mwerũ kĩama-inĩ kĩa Jubilee ũrĩa wambĩrĩire na mũcemanio wa Naikuru mweri-inĩ wa kerĩ wekirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na matua marĩa atongoria yerũ makoretwo makĩgathĩka gũkĩrĩ ũguo nĩ marũngarũ kũringana na watho marĩa nĩ hamwe na kũhamũrithia Jeremiah Kĩoni, David Mũrathe na Kagwe Gĩcohi kuma kĩama-inĩ. Gĩthagathago kĩrĩa kĩrarĩ kuo kia no mutongoria wa kĩama kĩa Jubilee rĩ nĩ gĩkinyĩte mũico mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Na rĩrĩa gĩakinya mũico rĩ andũ acio aingĩ mataronaga nĩ kũmwerekera wa kĩama kĩa Jubilee ũkinye ũrorete rĩ rĩu nĩ mona mwerekera wa kĩama kĩa Jubilee no secretary general no vice chairman na leadership yothe ya kĩama. Rĩrĩa andũ mona ũguo na nĩ mona ũtheri rĩ ona o enyewe nĩ makũmenya atĩrĩrĩ kũrĩa nĩ tũrahatagĩrĩrio mũno. Tunakuheshimu sana Uhuru, lakini sheria ni msimeno, ukata mbele na ukata nyuma. Sisi hatukuchukii. Na itua rĩrĩ igoti rĩkindĩrĩte atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee nĩ mũmbunge wa Kwamũrwo Wanjirũ wa Chege, mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama nĩ mũmbunge wa Eldas Edan Keinan, mwandĩki mũnene wa kĩama nĩ mũmbunge wa Afrika irathĩro Kanini Kega, mũnini wake nĩ Joshua Kutuni, nake mũigi kĩgĩna nĩ mũmbunge wa Kitui Rachel Nyamai.
Atongoria ya maugite ati ikinya riu ringi ni ria kunina kihiko kiao na ciama iria ciumbite ngwataniro ya Azimio, ona gutuika aria mahamurithitio kiama-ini mena uhoti wa gucokia cira uyu riko igoti-ini inene. Na nafikiri Secretary General, wewe utapeana nafasi kwa hao wahasi ambao walikuwa pia wametishia ma MCAs wetu hapa, waje nyumbani wasungumze. Sisi hatuwezi kukua chama na uongozi wetu haiwezi kukua uongozi ya kiimla. Hatuwezi kutumia mbinu ya kioni ama murathe ya kufurusha watu kwa chama. Nigetha githurano kiria tugakorwo tugika 2027 tugakorwo turi na magovernors aige, umuthi uyu twina governor umwe, tugakorwo turi na masenators aige, umuthi twina masenata matano, tugakorwo turi na abunge aige, umuthi uyu twina abunge 28, na tukorwo twina makiria ma MCAs 500 tondu umuthi twina MCAs 127. Riu kwina cira ungi umwe wa bata uria uri mbere ya Jubilee uria ugatwithanio muthenya wa keri kiumia giki wa gutariria kana mucemanio uria wacokire gwitanwo ni President Uhuru Kenyatta no gikindira matua mugaru na ma mwahu wa kanini kega mena muthingi wa watho. Kiama kia Jubilee ri gutire gukunjwo kirakunjwo tondu kuria andu marathiurukagia ndeto cia maheni, kuria andu marathiurukia propaganda. Kiama kia Jubilee gigakorwo kuo mweri 9 kana mweri 10 wa kanana mwaka wa 2027 na nigigakorwo kiri na candidates. Thutha wa igoti ria gutwithania ngucanio cioteti guteithiriria kiama kia Jubilee kuruga ngerwa ya ndugamano cio tongoria, riu arumiriri a kiama giki marehoka thabari ya gukihanda na gucokia riri wakio wa tene ni kwambiriria. Ngiribotera INooro TV kuma igoti-ini ria Milimani, kaunti-ini ya Nairobi. Jitagwo Waweru wa Nyambura. Ni wega muno Waweru wa Nyambura. Mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga ni aregete kana ni agegetie ahuthiri a matatu thutha wa kuhuthira matatu kuma gwake Karen nginyagia Nairobi. Odinga athire na matatu kana arathire na matatu nginyagia Ngong'u, matatu cia Ngong'u nginyagia Thitĩnji ya Ambassador, na arathie maguru nginyagia nyumba ya Archives na gucoka kwariria muingi nja wa wabici cia City Hall. Oritie muingi gukanyita itemi mururungano-ini wa gutetia thirikari uria ugekeka muthenya wa rucio. Julius Karithi wa Munene ari na uhoro uyu makiria. Gikoine kira kionekete tarige gukinyaniria murugamo wake uria arutire kuri tariki 27 wa kuria a Kenya mume thirikari igotiria maguta na njira ya kunyihia mithire kuhuthira ngari. Mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga ohete thabari ya imwe kwa imwe nginyagia muciĩ munene wa Nairobi rita riria atakuhuthira mirao yake na gutwitwo ria kuhuthira matatu cia ukui kuma gwake muciĩ Karen na huthirite ruti ya Ngong'u guka Nairobi. Thabari-inĩ ĩrĩa Odinga augĩte nĩ ya kũhe gũtũmĩta gĩkweria a Kenya maragerera na njĩra ya kwaranĩria nao ĩmwe kwa ĩmwe, ĩhete athii kanya ga kwĩitũrũra, amwe ao magĩtarĩria ũrĩa mahatĩrĩirio nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre na kũmũtũma na ndũmĩrĩri ya gũthing'ĩrĩria thirikari ĩcũranie igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre ya aingĩ. Waliniambia ati kila siku kutoka Ngong hadi town hapa wanalipa shilingi 150, kurudi 150, kila siku ni shilingi 300. Wakaniambia unga 250, sukari karibu 500. Wakaniambia mafuta ndio hiyo, kodi ya nyumba ndio hiyo, karo ya shule, haya yote. Kwa hivyo imekuwa adimu sana. Wakaniambia mimi wamechoka. Mmechoka. Ituĩkanĩinĩ rĩake muciĩ munene wa Nairobi, oho mũtongoria ũyũ nĩ agĩte na kanya ga kwaranĩria na ahuria iratũ, kũnyitanĩra na athii thitĩnji-inĩ ya Ambassadors, ona kũrĩanĩra na aikari amwe a muciĩ wa Nairobi mĩkawa-inĩ ya ikĩro cia thĩ mbere ya kwaranĩria na kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩmũrũmĩrĩire nja ya cikaro cia mbunge ya Nairobi. Mutongoria uyu ugite we na arumĩrĩri yake matikũgwa gwa gũkinyĩra kĩhoto kĩao kũgerera mĩrũrũngano nginyagia rĩrĩa thirikari ĩgetĩkĩra gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa mũingĩ. Tuliambia Ruto usiongeze mzigo zaidi, punda imechoka. Amekataa kusikia.
Sasa tutasanya masahihi milioni 15 ya kutoa imani kwa serikali bandia ya Ruto na Gachagua. Mko tayari kuweka sahihi? Kuweka sahihi ili sionekane ya kwamba Raila anaongea tu peke yake, lakini ana watu nyuma yake. Sisi sasa tumerudi kwa wananchi kufanya uamuzi. Ndio kwa sababu sisi tunasanya hizo sahihi, na nina hakika tukiungana pamoja na nyinyi tutapata sahihi milioni 15. Tutapata. Kwa hivyo tunataka siku ya Jumatano mjitokeze kwa wingi, tufanye maandamano ya amani. Nataka nione wale watajitokeza siku ya Jumapili. Odinga aumagarĩtwo nĩ atongoria angĩ a Azimio arĩa nĩ hamwe na ũrĩa warĩ gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, mũmbunge wa Kibra Peter Odero gatagatĩ-inĩ kangĩ. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Nĩwega mũno Julius Karithi wa Munene. Igoti inene nĩrĩnyitĩrĩire itua rĩa kũrũgamia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 kwa ihinda. Mũcirania Mũgũre Thande augĩte atĩ cira ũyũ ũrĩ na ũritũ wa mwanya na kũngĩtuĩka watho ũyũ nĩ ũgũkinyanĩrio mũingĩ nĩ ũkũgirĩka. Thande arĩkĩtie kũheana fairo kana kũneana fairo cia cira ũyũ kũrĩ mũcirania mũnene Martha Koome kũmba nduthi ya acirania atatũ nĩguo kũũthikĩrĩria. I'm inclined to exercise my jurisdiction and allow the prayer for certification under Article 165(4) of the Constitution. So in the end, and in view of the foregoing, I find that it has not been demonstrated to my satisfaction grounds to warrant the setting aside of the orders of 30th of June 2023. I make the following orders. The applications dated 30th of June 2023 and 1st of July 2023 are hereby dismissed. The application dated 29th of June 2023 is hereby allowed 3 judges to hear and determine the petition. There are no fallback provisions on the Act as relates to what our client is supposed to do because of the orders that has been made. And that is not helped. The orders in the petition as well as the law does not say what are the fallback provisions. Those are our brief submissions, Your Ladyship. The suspension orders, the suspension conservatory orders granted have one fundamental effect, which is to disturb the revenue collection and most certainly will lead to inconsistency with the approved fiscal framework as contained in the Finance Act. Petition 181 of 2023, it is hereby certified to raise substantial questions of law and it is pursuant to Article 165(4) of the Constitution transmitted to the Honorable Chief Justice to constitute a bench. Na nĩ ngwenda twambe twĩkĩre tũgĩcokeria nĩguo kũmenyithia ciĩgiĩ president nĩ atongoririe gĩkundi kana mũcemanio wa mabũrũri ma gĩkundi kĩrĩa gĩthondekete IGAD gũcaria ũiguano nĩ ũndũ wa mbara ĩrathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan. Icio tũkũmenyithia tũcokeria reke twambe twĩkĩrie. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ nĩ Joska Kagudo Road kũrĩa tũrakwenderia 380,000 na no ũtũcere wabici-inĩ citũ kana ũtũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Ithuĩ nĩ mũthuri na mũtumia
Ũnjĩtĩkie, no ũndũ ũcio nĩ ngonania mũthenya wa rũciũ. Na nĩ ũĩ, kwa ndagĩka ĩno, tata na cũcũ erĩ nĩ mahete irathimo ciao. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Nĩ icanjama na ndũhio kuma kabatini itũ ya tabarĩra cia thinema iria wendete. O mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ thandĩ cia ũrirũ wa wendo. Ũtũrire mwana kwa imamu wanyu na wamũtiga kũu. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua ta actress na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa. O mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Wendo ngĩmenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra. Rich Kid ĩno. Ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene. Nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa INooro TV. Ndũkahĩtũkuo. Na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. President William Ruto nĩ atongoretie mũcemanio wa gĩkundi kĩa mabũrũri ma IGAD kĩrĩa kĩracaria ũiguano wa Sudan. Mũcemanio ũcio wa mabũrũri mana nĩmo Ethiopia, Djibouti, Sudan ya mũhuro na Kenya ũratabanĩirio mũciĩ mũnene wa Ethiopia, Addis Ababa. Kũringana na mwaria wa thingira wa iregi Hussein Mohamed, mĩario ya mũthenya wa ira rarĩ ya gũcaria ũrĩa bara ĩngĩrũgamio, gũteithĩrĩria marĩ na bata wa ũteithio wa irio na mũtũrĩre na kuoya makinya ma gũcokia thirikari ya raia thĩinĩ wa Sudan. Kenya yathurirwo gũtongoria mĩario ĩno mweri mũhĩtũku wa gatandatũ, no mũtongoria wa mbirarũ cia Sudan Abdel Fattah al-Burhan nĩ areganĩte na mũtaratara kana mĩtaratara ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ nduthi ya IGAD o hamwe na ũtongoria wa Kenya, akiuga atĩ mũtongoria wa aregani a Rapid Support Forces arĩa mararũa na mbũtũ cia thirikari ehithĩte Kenya. President Ruto nĩ akanĩte akiuga atĩ mũtongoria ũcio wa Rapid Forces General Mohamed Hamdan Dagalo ndakoretwo gũkũ bũrũri-inĩ. I strongly condemn this senseless violence, the brutal attacks on civilians, including women and children, and the extensive destruction of property and infrastructure that is threatening the nationhood of Sudan and spurring uncertainty across our entire neighborhood. Call upon those in conflict to open a direct channel of communication under the patronage of the peace process quartet formed during the IGAD Assembly of Heads of State and Government. Na riboti ya kuma bũrũri ũcio kana ĩgiĩ ũhoro wa thayũ bũrũri-inĩ wa Sudan nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ ta macio kũmamũkĩra wona ciehanda thaa ithatũ cia rũcinĩ. Harĩa hothe ũrĩ, good morning na ngwĩre nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwaranaga na ithuĩ. Ngwambĩrĩria ndũmĩrĩri nyingĩ mũno ndũmĩirwo gũkũ na nĩ ngwambĩrĩria na mũndũ gwĩtwo MC Majipia nĩ ndakuona, mũndũ gwĩtwo Elima wa gũthero na geithĩka kũrĩa Ngurubani, mũndũ gwĩtwo Gregory Mũcirũ harĩa Ahadi, Mwalimu Njago nĩ geithĩka nĩ ndakuona, na mũndũ haha ndĩrona etagwo Samuel Njago wa Nyambura, andũ aingĩ mamwĩtaga Ndigũrũ. Geithĩka mũno na ũngeithanirie harĩa hanyu ka Mahĩndũ, na ũngeithirie mũtumia ũcio wa Legio Maria ũgwĩtwo nyina wa Njago kana nyina wa Ndigũrũ harĩa handũ hetwo ka Mahĩndũ nĩ kũrĩa mwena wa Lari. Geithĩka inyuothe aciangi othe mwatũma ndũmĩrĩri cianyu nĩ ũndũ wa mathareke Kamau ahutie ndagĩka we mwene agacokereria na magathĩti. Kamau. Oh yes, thank you. Ngwenda twanjie na rĩrĩ na Kawaru, Shifo wa Bogo geithĩka mũno. Shifo wa Bogo nĩ ndakuona. Senior Chief wa Mbogo na wa kũrĩa Nyarifo aratũgeithia rũcinĩ Njoroge na agatwĩra tũcere Nyarifo tuote kariũa. Atĩtagwo Shifo. Senior Chief wa Mbogo. Good. Senior Chief wa Mbogo arĩ kũrĩa Nyarifo aratwĩra tũngĩcera mũciĩ ũcio rĩ kariũa no tuote na nĩwe ũyũ. Senior Chief wa Mbogo. Very well. Huyo no monena ngo cia Chief. Nĩ Senior Chief. Ino bica nĩ profile yake ya WhatsApp. Ekĩrĩte kĩrĩa yake. Senior Chief wa Mbogo geithĩka mũno. Yes. Haya, acio nĩ Kawaru na ndinakuonia ũguo atĩnyoranie thimũ yakwa. Acha nĩ kaine. Haya, thank you mũno. Wambogo wa Kanoru arauga atĩrĩrĩ atĩ ũguo Mheshimiwa Raila Odinga akuona ngari cia matatũ
matatũ ri nĩ gwĩkĩra mũkonde atĩ matatus are safe. Matatũ cia safe. Ũguo arakuirwo na nganya agĩũka wĩra ira rĩ atĩ nĩ kuga matatus are safe. Ndũĩ rĩu ũndũ ũtaũragwo na njĩra itiganĩte. Rĩu Wambũgũ waigua kiugo ũguo rĩ tondũ akorwo sekta-inĩ ya matatũ rĩu arona harĩa angĩka atĩa angĩyaka naho. Aya na wona munene wa borithi okomuri uhoro wa matatũ iyo ĩngĩ nĩ ya mũndũ ũgũtũgeithia rũcinĩ assistant chief wa Keifafu aranjĩra geithia Njoroge mũno ikino gũtire na ũru wa Keifafu etagwo rĩrĩ Njũgũna wa Wairũngũ etagwo Njũgũna wa Wairũngũ nake wa Ngemwa rĩ etagwo Ndung'u wa Gĩthĩnji Ndung'u wa Gĩthĩnji nĩ ndamuona na nĩ ndamũmenya ageithĩke mũno na ngamacibu na arimũ nĩ matwĩroragĩra mũno rũcinĩ message iria nyingĩ nyonaga nĩ macibu arimũ na andũ arĩrĩ a thoko ta Shiro wa Uhuru Market na no sifo wa hau sifo muneneru wa Njũgũna na Ndung'u nũrĩ etagwo atĩa nĩ muneneru wa Ngemwa na Keifafu tondũ ci ikino rĩ rĩu sifo wa ikino rĩ etagwo PK PK yes wa gwĩta PK nĩ ũguo Patrick Kamau ana ndiĩ Peter Kariuki adama PK kanyingĩ ta njĩra PK etagwo kanyingĩ ta ngĩrigwo ngeithĩria tũmahatha twakwa neo Kush na Shiko magĩthiĩ cukuru mathomagira Miliki Academy ate mahatha maretwo atia maretwo Kush na Shiko aya nĩ fratano nĩ kahena kaire aya very well mathomagira Miliki Academy kũrĩa Toro Rũirũ na metereire mageithio nĩgetha mathi cukuru mathiaga cukuru tukĩanjia ngathĩti na mũtumia wa message ĩno aretwo Betty Muturi kuma Toro Rũirũ hari na mũndũ raja ndĩmwĩtire MCA wakwa Murera na Murera nĩ kũrĩa Rũirũ Kiambu korwo atuhe namba yake na rĩtwa rĩ no twethane na MCA wa Murera tondũ kwaria ma no ndigwo no nĩ macenjirie mũno nĩ ndĩrona ndĩmwe nĩ rĩtwa rĩrora tucamanĩtie nake ndoikio rĩu thaa ici ndingĩkwĩra no na ũtoyũ ũĩ nĩ ũyũ utoe gũbĩra nĩ ĩkũhoria one ũngĩrigwo nĩ mwena ũyũ no ũmenye mwena ũngĩ MCA wa Murera kwaria ma niĩ ndingĩkwĩra no Irũngũ wa Koge no ndũ aroiga kĩama kĩa Jubilee hatarĩ Uhuru is useless nĩ maoni make hatarĩ Uhuru kĩama-inĩ kĩa Jubilee rĩ kĩama kĩu kũringana na Irũngũ wa Koge nĩ useless wĩtagwo opinion nĩ opinion yake na nĩ democracy ramwĩtĩkĩria kũheana woni ya mũico nĩgetha tũrĩkie na ngathĩti rĩ nĩ Samson Higa wa Muya Samson Higa wa Muya nĩ wa Pesi Shamata kũnĩ kũrĩa Nyahururu gwa kata fethi ona magwĩtaga fethi arauga tuko sawa tuko fire nĩ arakena nĩ rũcinĩ tũkĩheana ndeto ici tũramũhe nĩguo wĩra witũ nĩ ko inform ko entertain na ko educate inform na Gĩkũyũ menyithia entertain kenia educate thomithia so nĩguo wĩra witũ mau mangĩhatire inform entertain educate nikio rĩmwe nginya tũkĩmuramura ngathĩti nĩ hakoragwo na entertainment na nĩ hakoragwo na information na nĩ harĩ education very good tũracokereria na ngathĩti na nĩ igĩrĩ the Standard na Daily Nation ndika nĩguo the last word irauga atĩa rĩu tũcimuramurĩte tũrorete mĩaka 8 nĩ ndoraga the last word business iroiga atĩa thoma nĩ ngũtaũra if you want to be a leader no wende gũkorwo wĩ mũtongoria who attracts quality people ũrĩa ũkoragwo agucĩrĩirie andũ hakuhĩ andũ a gĩkĩro kĩega the key njĩra ĩrĩa njega is to become a person of quality yourself nĩ wona nawe wambe ũkorwo wĩ mũndũ wa gĩkĩro kĩu kĩa igũrũ good morning Derito Waihora Karibu Juma mwanangu. Asante sana baba. Karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni ni wapeleke Top Care. Hapa ndio Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care. Tuna mũgũnda Juja wa 595,000 na Jos kana 495,000. Tucerera Rũirũ Town Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia.
ndigutwaraga outing kuria Mumbai nĩ kũ? Niĩ ndiũĩ. Nĩ thenema cikuĩte mũrĩo ta kĩgwa. Nĩnjũĩ arũme nĩ rwamba. Ti rwamba, ũyũ nĩ mũthugwiti. Icanjama. Mabio na nĩ ũthũkagia maũndũ maya. Nĩ arĩria gwĩka mogo ũguo. Mathire mothe nĩ mũtũka. Twĩ naũ. Na mire kora rĩa nao honi. Wendo. Supply. Gũkũ nĩ gwakwa. Rũmena. Reke ngwĩre. Tondũ niĩ ndũkahĩtũkwo nĩ Central Cinema. Mĩrigo yaku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana na 4 cia ũtukũ o gũkũ kwa INooro TV. Ungenda rwimbo rũrũ rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku star 811 star 343 hash. INooro rĩ nĩ mũciĩ wa aini othe. Rathimwo mũno. Nderwo atĩrĩ nĩ Mr. Gatuna. Mr. Gatuna akoragwo kũrĩa Moro. Amba tũgeithia. No ageithĩka ngĩthicia Mr. Gatuna. Acoka njĩra Moro kwĩna heho gũkĩra Limuru. Nĩndakena atĩ kwĩna heho gũkĩra Limuru. Moro. Heho ĩrĩa ĩ Moro nĩ ta maita matano merĩa ĩ Limuru. Ndakwĩra rĩu andũ arĩa mendagia ũcũrũ, andũ arĩa mendagia cai na kahũa na matumbĩ na ngara mbembe cia kũhĩhia kao nĩ keru. No he kũndũ rĩrĩ mũrĩ irio cikũnyita nda. Nĩ ũndũ wa heho ĩno. Kanyamũ ge kũnyita nda ta marigũ ma kaharatĩ. Na ndũnandehera. Me makarange. Nĩ ngũra riribozi andũ manĩre kana Ciro wa Kamilisha Mjengo nĩ acio nĩ andũ a kaharatĩ maneane marigũ. Nĩ tuonagia kũrĩa. Nĩnderwo sifo cietagwo PK ĩrĩa rauga atĩa? Peter Kariuki haiya ndikũhĩtĩtie. Peter na nĩgwĩciria weciria Peter Kariuki wa Irimũ. Peter Kariuki wa Irimũ. Na Njũgũna Irũngũ tondũ ũcio nĩ boss yake anjĩra atĩa? Is a no nonsense man. PK. No nonsense man. Peter Kariuki. Na sifo akadagire kũngithia andũ kĩreru. Acha ndagĩrĩirwo. Sifo no akũruta wĩra. Aya no nĩonire sifo mũtungatĩri. Arangenirie rũgano rũrĩa kĩtone Maria wa Mũigana. Ndĩronire koja rĩu harĩa arekire wega rĩ. Arambia atucarĩria wĩra-inĩ aracoka atware kanitha-inĩ. It was a well done story. Ĩrarĩ rũgano rwega mũno. Reke tũmũramure ũmũthĩ twanji na The Standard. Twanji na fair enough. Ona itakĩrĩ yanjia. Fair enough. Mona atatu mamenete. Na ithuĩ tũtikĩrĩ na ũru. Raila Odinga arenda atĩrĩrĩ kuma ũmũthĩ anjie kũngania irore kuma kũrĩ ya Kenya. Arongorerie irore cigana na nĩkĩ? Milioni 15. Nĩkĩ? Nĩ ciake. Atĩ nĩkuonania ũrĩa a Kenya moranĩtwo na thirikari ĩrĩa ĩ wathani-inĩ kana thirikari. No atĩ mawoni tũthi page 11 andũ maraheana mawoni matiganĩte megiĩ kuoywo kwa irore ici. Arorikana nginya ũmwe nĩ nyabara wa minister nĩ ũranjĩrĩte nĩ ararĩtie. Ũgwĩtwo Musalia Mudavadi. Mũthenya ira arokire taũni wĩra na ngari ya matatũ aratiga ngari ciake igũkunda mũno na nĩ arakĩarire na mũingĩ na mũingĩ hakĩrĩ ũrĩa ũramwĩrire. Martha Wangari wa Karũa-rĩ ti mũruna wa Raila kũrĩa kwa Azimio we tiarĩ nĩ anjĩrĩirie ũngania wa irore icio kũrĩa kwao Kĩrĩnyaga kũrĩ mweri 7 mweri ũtũrĩ wa 7 hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na maandamano. Marongoreirie kũngania irore icio kũringana na Martha Karũa kuonania atĩrĩrĩ ona mathi mĩcemanio tondũ nĩ gũkaga andũ aingĩ-rĩ mathiĩ maandamano tondũ kwĩna andũ aingĩ-rĩ nĩ aigana me hamwe nao. So it is like taking a roll call. Tondũ nĩ mũkaga maandamano nĩ mũkaga mĩcemanio ya Azimio-rĩ nĩ aigana me hamwe na Azimio. Tũrenda kũmenya andũ aitũ nĩa. One nĩ kũmenyana rĩu. Marenda mamenyane. Wĩ kanyoni mũthemba ũ. Na makauga atĩrĩrĩ ĩgũkorwo nĩ njĩra yao ya kũmenya na gũthima ũrĩa mũingĩ wa bũrũri ũtaiganĩire na thirikari. Tukoragwo aikia kura milioni 22.1 arĩa mabatie 22.1 million voters. No arĩa maikirie kura rĩ na andũ milioni 14. Koguo mangĩkĩria irore milioni 15-rĩ nĩ gũkorwo makĩonania atĩrĩrĩ mũingĩ wa bũrũri ndwĩ hamwe na thirikari ĩno. Nĩguo. Haya rĩu nĩguo kũrorio after the signatures what happens? After the signatures
tondu president ndarutagwo na irore reke gutware hari woni wa mundu kiumbe andikite thini wa ngatheti ino ya The Standard jetekeria dirikane woni ucio ndawona ha uri page 16 nĩ mawoni ma mũndũ ũretwo Jackton Ambuka who is a political and social commentator based in Pennsylvania, United States of America na ũroraga ũrĩa Kenya kũrathiĩ na mbere America. Jackton Ambuka. Yes. Headline ya mawoni make yandĩkwo atĩa? Maũndũ marĩa mangĩcũngĩrĩria kana nĩkĩ kĩngiuma na signature ici kũrogotwo makiria gĩ siasa kĩũteti nĩ atĩa kũngĩhandĩka. Number 1 gũthoma na gĩthũngũ gĩtaũraga. The first political implication is that the government will suffer irredeemable legitimacy crisis. Ate thirikari no nĩ kwagĩrwo kĩene na njĩra nguhĩ nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ ũrĩa nĩ thirikari, people do not even care. Point number 1. Point number 2, the second political implication is that the government will be presumed to be in office against the will of most citizens. Thus, Dr. Ruto's government will consequently be deemed undemocratic. Thirikari bũrũri-inĩ ũrĩa nago kana president nĩonekaga kana thirikari nĩonekaga ta ĩgĩtĩ-inĩ kĩu na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũtũmaga nginya remwo nĩ kwĩruta wĩra ũrĩa yagĩrĩirwo kana ũrĩa ĩrutagwo na yonekaga ĩtarĩ na democracy. Maoni ma gatatũ ma mũkenya ũyũ ũikaraga America nĩ atĩ the government will encounter ceaseless incidences of civil disobedience and protests from citizens. Ati thirikari nĩ gũkorwo nĩ ĩkĩng'athĩrio nĩ mũingĩ tondũ mũingĩ nĩ wona ta mũingĩ nĩ ũraregana nayo. Majeretwo civil disobedience and protestations. Maana maoni ma mũndũ kĩũmbe no nĩ mũkenya aikara America. Wakana the fourth political implication is that in an environment where there exists citizen government deficiency of trust, political instability will be fostered and private sector will be threatened. Harĩa mũingĩ wona nĩ atĩ ndũrehoka thirikari kana harĩ na igeca mwena-inĩ wa mũingĩ na thirikari nĩ kũgĩaga kĩwagagu gĩa kĩũteti kĩrĩa gĩkũhutia nginya andũ arĩa maruta biacara ciao kĩũmbe tondũ kwanagia wagagu wa kĩũteti njoroge-rĩ ũhutagia andũ othe. The fifth political implication is that when a majority of citizens lack confidence in government, they tend to become disillusioned and indifferent, especially when there is no alternative leadership. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ waga mwĩhoko na thirikari matuĩkaga kĩ? Tũtirĩ kũu. Disillusioned. Tũtirakenio, tũtirĩ kĩndũ tũrona gĩa gũkenerera, tũtirĩ na bata nayo. Nĩ tondũ no gĩkora ikoro rĩtetwo bara ndũngĩeheria. You're not part of it. And indifferent. You don't care. That rĩu nĩ heana itũmi ithano. This is why President Ruto should not ignore the 10 million signature collection initiative by the opposition. Na nikio president tagĩrĩire gũkorwo agĩteanĩria oro ũguo kana kwagĩra kĩene itua rĩrĩ kana ikinya rĩrĩ rĩa mũng'ethanĩro kũrogota signature kana thaĩri milioni 10. Therefore agatara president yo na maoni make aroraga Kenya America thome na gĩthũngũ ta ũrĩa maitũ ndathire cukuru agatara president ũgwĩka atĩa na ndũkahũthie ũhoro ũyũ wa opposition. My unsolicited advice. Dragotara atĩ president na tikũrio njũrĩtio. Unsolicited ndũrĩtio wa kũria. I like that. Ũtarĩ mũria nĩkĩ? Ona ũtarĩ mũria nĩkĩ? Tadirikana. Nĩ mũcene. Ũgenda kũmenya mũcene nĩkĩ? Nĩ ũtarĩ mũria no tũtikwĩta mũcene tũkuga my unsolicited ndũrĩtio nĩ mũndũ. Advice to the president is that he should ignore headliners in his circle. No nginya president wa mbere utige guthikiriria andu aria me hakuhi nawe aria makona mirugamo miruru and pursue a bipartisan agreement no rehe gacira kare ka andu a miario ya iguano that will extinguish political embers that continue to threaten national and economic stability. No ni nene be embers miaki miaki rira irajia kana kwiyumiria aya no agoguo it will be a rough start by Dr. Ruto in his quest for a potential re-election
in the 2027 general election. No ndono mugie hihi kuringana na mundu uretwo Jackton Ambuka uyu toiga ni muthathauri wa maundu ma kiuteti kuma kuria bururi wa uikara bururi wa America kunditwo Pennsylvania akauga president akora kaida karitu muno akianjiriria na akenda gutetera giturwa giake mwaka wa 2047 wira witone inform entertain and educate Biketoiga unsolicited ne kuga atiri nduri mundu ukuritio umutare no ne hana motaro marito akenya mangi moya na njire hana atia tondu ti wira witu kuga motaro macio ni mega kana ti mega no wakeigua aria mekuragiro recio iroyo cieke atia ri mundu ucio kuri America ni atwira cio iwo ri cinge ko no ni tuthi page 4 mwana waku hindi ya guthie cukuru na muno cukuru ci cia muinge mwana ucio ti safe thukuru cia muinge akiriku ciana citithomagĩra iria nyingĩ wona ima agithie cukuru hwaini acoka ugaturia irio keranga ithengio ukeranga ithengio ni gutwara mwana wakwa cukuru na kumuinukia ici nĩcio itũmi iria ciagĩrĩirwo gũkorwo we mũciari wenyitĩte rũthĩa mwana agithie cukuru kwĩna new forms of violence kwena uhoro wa ciana kuhahamwo emergence of criminal gangs thukuru thĩinĩ criminal gangs yona itora kwena magangi meyumeretie na nĩ mara nyarira ciana extreme ethnic violence in schools haya kwena ukabira ni cukuru ukorire wa kabira ĩrĩkũ ni kana karakiwa nĩ kamũgĩkũyũ kamojaruo kana kagene kamokalijini one nĩ kamũikamba cikiragwo ciana ruri ugathitukanio no kahurwo ni tondu wa kabira fulani niguo kuratwika kuria cukuru kwena extreme ethnic violence in schools cukuru ici cia muinge mutugo ucio ukabira ni uigirite kuri ciana haya riu ndi ukabira ugekwa ati agikwa ni watonya gwi ciana religious based radicalization ino no njirire mundu gwitwo Wandiga Kiarie andeithie gutaura ya githomo kanitha irokira ta high school religious based radicalization mundu kuhenererio na kuyamiraga maminene ya miruro ya dini kwi andu bera ciana o matithia thibitari for example tondu ni akanitha fulani kana kauga thi cukuru githe ati guthi kwira turia tungi ona gwika na keragwo wona weka ona ni ukahituka kegerio one warumirira mutaratara fulani na ringi ni wago gutema ni gucenjia maisha maku cyberbullying ene turite kuo cyberbullying ikuo Kamau and extremism cyberbullying kama uri nona nginya maundu ma TikTok na ma social media andu ni marumagwo muno kou andu ni manyururagia andu ni mekagwo maundu moru muno gitumi kiu kingi ni gender based violence. It takes form of bullying, rape, attempted rape, verbal abuse, corporal punishment, defilement, sexual harassment, sodomy, pornography and cyberbullying. Waganu ina njira kuringana na ati mwanake kana we mwire gender kana kunyitwo kana kugeria kunyitwo kana kurumwo kana kuherithio ciana kuonio mbica cia waganu kuhamwo kimwiri kia hinya namwe guthukangio kwa nango to development guthukangia ciana mitugo no ikeke mwana agithie cukuru akiuma cukuru kana cukuru na rigo nginya kwina sodomy koguo nginya twana twa tuhi ni turahamwo kimwiri school unrests migomo ni mingi muno na thukuru ikahia na nginya ciana igakwira kou ni tuonete ciana igikwira thukuru na tuonete nginya thukuru ikihingwo na ciana igate kahinda kanene muno ga guthoma alcohol and drug abuse ino aga yake ajitio tene ino na hindi ito yari okuo 18% ya ciana cia miaka 15 nginya 17 mahuthiraga dawa hari ciana 10 ciana igiri ni ihuthagira cia high school ni ihuthagira drugs 11% ya ciana cia miaka 15 nginya miaka 17 ni manyuaga njohi na miaka 15 nginya 17 muciari ndukona miaka mingi ni form 2 na form 3 ni manyuaga njohi early pregnancy kana kamwe kairitu kamwe hari tutano ka ukorwa miaka 15 na 19 niko hagada harmful cultural practices uhoro wa irua ria iretire ria thira na atumia uhoro wa mwana kuhikithio kia hinya mwana gwikithio ati kuroroka ne thingi virginity test for what mwana haya te organ change kwa ndume mitugo yo mwana gacenjio kiga no ino ni aria makoragwo me intersex child labor karugo ciana irutithagio wira wa boda muno gwe ciana cieragwo ya nduthi thi ugakuane na ndare nginya na marua touting touting niki
Umakanga gwitwana turoga kahure ngari mbaru kana kahure ngari seti Dario seti ni ngari go nginya kora ihura nigetha goko kona ta ihurite Joroga wagetheji gwe ciana ciomera cukuru iria icira guthi kenje muthanga ikenja cumbe na igeke mining kwa Brenda nine kwa mira gwe ciana cira gwika tuwe mira kwa Dubai gwe ciana kuria Meru ciomera cukuru athi ugatue mira na gwito gwe kahwa kana gatio mwana ndagiro kurutithio wira umira cukuru auma cukuru the only thing mwana agirwo gwika ni homework ira hiro ni mwalimu yahinga thukuru ahinga thukuru no aruta twira tutu nini no ti maira mandu agima iyo ni child labor domestic chores mwana ndagirwo kwirwo icembe akarimira una nyina na ithe ni mararima na akamenya kuri mari ni akamenya agimara uyu mwana ndakinyite 18 years Njoroge wa Githinji wandwara mugunda ndina miaka 14 ngarimire u Yuto kirutirwo kuri maturi anini muno ni mahitia iyo ni child labor urathi mugunda wina miaka 14 gwika atia kurimira u iguteithia mamu anyu no iyo ni child labor agirwo erwo hatua haya rumira mwana ni watwira tutu nini ciana imwe gutwaro nginya street begging mira ni kieka kwena mira kahua mashani igwa na area nge wajirie itago beniko sunflower ni beniko mahua ona cio ona gukama basi ndakiagirie tondu nginya livestock farming yes ndagireire fishing gutega thamaki neo eta hawking na ati nginya domestic waki ndakaheo nginya commercial sex exploitation urera mwana kuhurira nguo we mundu mugima niki no taru ngiakuonia mwana gukama ungiaga mwana ungiakuonia mwana ni mwana akinya 18 ni gwa gimara acha mwana nda ku introduce tukahora kahora acha gosiria liba ni kundu arathi kurihwo ona mucie mucie we ona mucie iyo ni liba exploitation niria riri mwana athi gwikogwo nigetha arihwo na arihwo ri ni umutumia athiaga agekire muthanga ucoke agiuka hwaini umwirere heindo ndakinyitie miaka 18 urerwo gakame na miaka 15 niki why ngo ni ngombe anyu gukama ni yandikirwo mundu wa gukama we ukiri mwana ni ha ndesiria libari I stand guided ndesiria liba kurutithio wira ri ni kurutithio wira kundu rathi kurihwo ona kwanyu mucie urakamithio niki ngombe ani ha ona ndungikiria mahuti ni yagire niguo ona nguci ha ndungiaturira mamu anyu we are 18 years thokia ciana we mugikere ni watho we are 18 years urerwo rugire andu agima niki urerwo hore nguo cia andu agima niki kawe utekuria ni ukuria no uraruga niki utakinyeti miaka 18 we mwana we mugikere ni watho ukoraga mwana wa miaka 15 akiruga mandathi hapana no ndagingira nginya kitchen ndagirirwo wira wake ni homework na watch cartoon INooro TV haya weak law enforcement weak compliance with Children's Act on basic rights of children and their protection in school taura ati kwina matho mahuthu muno matari mena mahoro matarahota guteithiriria ciana gukinyaniria na kurorerwo ihoto ciao riria mari thukuru niwe ciana nira rwara meciria mental health meciria ni muno ciana nira batara kwaririo na kuonio wendo tondu ni cionetio tumitugo tutari twega riu haha niho atarani mokaga aria mathomithagia andu horo wa meciria ajini kiruthi awaniga aingi nginya muthukumire tore na keira umenye uria we uthinikaga ni undu ona mwana ni athinika tuona ni tukona stress ona tuo ogi observe kana ni kuoneka na stress ndorigagwo mwana na stress no igua kuratuika atia kwina mathina maingi muno ona o meingiriirie yani cia coping mechanism igakorwo ni thina makiria muciarie kaga atia ngiona mwana wina stress kumucenjia thukuru na kumukuma ni kuhura tuhuraga ni gukuma na kuhura tondu nduraka understand riu ahura kana kauke meciria maria moka ni mariku ni makuthira coping mechanism kwiyuraga kana kunywa drugs kana kuhura ukona mwana ni athi gwikara gwa tata gwa cucu wao tondu we muciari ndu wa mu understand kena stress onako watheni no nduke mundu wa gutetera ciana no nawe reke ngwire ciana ciina stress no reke ngwire atiriri turacithondeka ituike ki ituike andu responsible tugicithondeka ituike responsible menya kwi hindi muciari tagakorwo ho hindi mwana ucio agakorwo na ng'ombe ni akaremwo ndakarikana guikiria mahuti atakina bata atakire wira wake gutwira ng'ombe ne hari akinya miaka 18 ri riu hindi one sawa ni ndari horo wa mundu utakinyete 18 years ya hora 18 ri riu ona ni akamene atinagia maneke no atakinyete 18 ni akamenya nyondo ya ng'ombe koragwo ku aramenya na 14 yake atia haya ni ndingethie mugunda ndi 18 years niyo okiria na ng'ombe gikorwo hau kana mburi ndungikiria mahuti yake itakio ni ndu yo ni
ndio ndiandikirwo mundu wa kumirora aya kamwisho disaster preparedness tutikoragwo twehariirie wega tarwira korokire murimu ta wa covid ri turanire nginya thukuru ni citu na mathukuru maitu matiko mehariirie wega kumenyerera ciana citu riria cie thukuru thengio nayo ni topic nene tungicira ona gukwetiguo ni ekire njega no tutware nginya December tarugama page 7 ndiramenya niki AG arerirwo eke AG order to review sentences slapped on elderly prisoners. Yeni. Mundu akinya miaka 70. Ni taruko kwa mundu wa miaka 70. Mugo thate. Anyiherio kioho. Gwecia ni arirwo munene wa thoni arirwo eketia. Arore ohoro ucio. Riu ri hecira watwaritwo ni mundu uretwo Mukobi Subui ni muthuri wa miaka 71 ati ni anyita kairetu ka miaka 9. O kuma mwaka wa 2009 hindi akinyitwo ari na miaka 55 riu na 71 ruko muhama kiria ma miaka kibao ri ni hathara gwi bururi ugama page 8 Kemsa ni umiwe mono riu no muruta irakuo Kemsa ni raneirwo bilioni 3 irehe dawa ko no thio apply kawira gako distribute dawa na taru niguo wega no na hindi akundura igwa kurahurwo niguo wega kuruta irakuo riu ngenda tutherio gikowe supplier ri uthuka Kemsa uthuka Kemsa kuna 3 billion maraneirwo ni state magure dawa na indo cia thibitari na rukanetigire ati Kemsa iraguo irongo nyakera rutete ra mwaga muno kuu gutherete taira niguo haya tuthie page 10 ri haria kenda no na kindu representation hau hena maundu meri hena haha gokona-ini biu haha thi during chekeri ni kiama kia athuri a kuria Meru. They have hailed President William Ruto's recent appointment of people from larger Meru to various government institutions. Andu a kuria Meru a kiama kiao gitagwo Njuri Ncheke ni magucokeria ngatho President William Ruto ni undu wa mawira maria ahete andu kuma Meru aria matumitwo mawira manene thirikari-ini. Haya no kugweta ni tungiarora ni tau uhetwo wira taru he mundu uretwo Joseph Eruaki ari mubunge wa Igembe North araheirwo wira uriko no chairman wa KEFIS. Haya KEFIS ni kuga Kenya Plant Health Inspectorate Services KEFIS ni KEFIS ruta wira uriko wakorora nginya we ni thie kiroraga kana ta urokoro kiendia urokora ti ni thondekaga dawa cia ng'ombe dawa ira heo ng'ombe moke tathiuria kama wana netu igwenda matire itheru KEFIS mokaga makarora nginya dawa ici ithondeketwo te ka already dawa expired kana mbegu iria urahe ng'ombe KEFIS ruta wira munene muno haya mundu ucio ngirahirwo wira ri ni mundu uretwo Felicity Biriri na kirahirwo wira uriko Warehouse Receipt System Council no chia wa Warehouse Receipt System Council Dr. Jeffrey Rokoja the PS ari mwalimu ari principal wa Meru National Polytechnic rurahirwa wira wa ono munene body ya Tana Water Works Development Agency Francis Mutegi na Danson Nyamo aya ni Njuri Ncheke elders kuma shuka igamba ng'ombe nio mareria president ni weka wega ni gutuhera ndo cio ni gutucariria andu angi ni gutwethera twanya kuu tumia nyako niguo mareria president haya icio ingi ni iriko icio ingi irari kuria Gatundu atongoria a Mount Kenya ni marera president wa tene atigane na siasa na atige kuoneka kuria micamani-ini ya demonstration mararagia hindi igongona rirari kuria Gatundu stadium ria Ngaru ya Junior na mundu uragire oguo ri ni governor wa Embu gwitwo Cecily Mbarire rerire president wa tene wa bururi gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta atiriri maundu megie siasa cia demonstration kana cia maandamano ri tiga nacio tiga president eherera demonstration icio ti njega. Haya likona heke undu ndona page 15 he undu ndona page 15 na kama ni undu tukoretwo tukiringiriria andu page 15 getha turikie uyu hitukite page 15 hutagia nginya ho kwati katiriri NHF kama wonero na mathina mari ekoragwo namo kaba wi nayo niguo kurerwo
Tiona ina mathina mau rĩngĩ to ndĩrĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩna igana kwa igana. NHIF nĩ ĩteithĩtie andũ aingĩ mũno. Kaba wĩ nayo. Koguo mũndũ akegwatagia akiugaga atĩ anga ndĩkaga. Niĩ ũtananjĩta harambĩ nĩ rĩambaga gũkũria kana wĩna kĩ? Kana wĩna kandi ya NHIF. Tondũ niĩ nyonete ĩkĩrĩhĩra andũ kana ĩgĩteithĩrĩria mũndũ. Koguo ĩrerwo it still has the most still the most popular health insurance despite failings. Andũ aingĩ nĩ ĩteithĩtie andũ arĩa aingĩ kumana na thĩna wa bill cia thibitarĩ. Ndĩ ũmwe wao. Thank you mũno. Tũrekerie hau. Tukinya hau nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũmuramura Daily Nation. Nĩguo. Ĩrĩa yekĩra headline ya kiugo kĩmwe tu. Blocked. Block. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu. Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Muthenya wa gatatũ tarĩki 12 wa mũgwanja mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũciinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa INooro Rũciinĩ. Makĩnyita ũgeni Helen Kibe kuma Amboseli Institute of Hospitality and Technology, ndereti-inĩ ya kothi cia ũgendi na indo cia kĩrĩu. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Maendete Raul. No, tukũhota kũmenya atĩa Raul kana nĩ amwendete? Nĩ amwendete. Nĩ endaga mũbango. Na mũbango wa mbere thĩinĩ wa biacara nĩ gũkorwo na that idea. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Anyway, Njoroge. Nĩ twari ũhoro wa ciana. Na niĩ ciana kũringana na watho wa Kenya rĩ. Nĩ mũndũ takinyĩti mĩaka 18 tiguo. Acio nĩo ngwaragia ũhoro wao. Ndauga atĩrĩrĩ, mũndũ takinyĩti mĩaka 18 rĩ, ĩtwo nĩ mũndũ no nĩ arakũra. Nĩguo. Nĩ mũgiria kũrutithio wĩra. Mwana ũcio abatiĩ gũkorwo agĩthoma na gũthaka na rika rĩake, ũguo nĩguo ndoiga. No ti kũrutithio wĩra, gũthiaga gũtua thara, gũkama, no ũtahaga maĩ kwao, no ũrutaga mawĩra ma andũ agima. Ũguo nĩguo ngugaga. Akinya mĩaka 18 rĩ, ũrwamũtwara agatuĩke bundi. Ũrwamũtwara ũmũgũrĩre nduthi atwarithie. Ndĩaria ũhoro wa 18 years gũcoka na thĩ. Tondũ icio nĩcio ciana kũringana na watho wa bũrũri. Niĩ ndanacemania na twana twa mĩaka 10, 15 tũkuithĩtio mabuba. Mawĩra maritũ.
hau niho turaregana naho no we ungiona waku wa miaka 10 narithiaga kurutira murituri ne waku no wiki uguo no he uria wake atagitikira geke atia tondu warutithia mwana wa miaka 10 ira muritu ne thino miaka ingi ta 8 kai ukorwa agika atia miaka iyo ingi yothe mwana ne aheo haki yake na ne guthoma na guthaka no gukura arakura uyu utakinyitie 18 years no ndari uhoro wake akinya 18 ri oya kibande ri ne atuika wa thirikari niguo no ndungira mwana wa miaka 3 atunganagiriria githeri ate tondu ni uramunia responsibility mwana wa miaka 5 akerage nyeni ethecage na kahio githeca aturi atungu uguo niguo ndiroiga mwana wa miaka 10 aguthongere ngima hari niyo ni nonsense haya nitulithie ngatheti ya tu hamwe no kwandikwa mundu wa kumurugira tuthie ngatheti ya Daily Nation ndari uguo tondu wa mundu wanyandikira urimu haha Tell horo wa ciana ti andu agima toigwa good we stand guided ne guthura thuri orimu tuthie ngatheti ya Daily Nation ndukamake Kamau iroga Daily Nation iroga blocked how tumire hau horo guthira iratwira igoti ni ratwira muthenya wa ira rikana ni mundu gwitwo mwana wa Kenya Kwanza thutha wa igoti ria high court kutua ati watho wa kegena ni unconstitutional kana ni wagararite katiba ri ni mathire igoti ni makirehe kunya musito magenda kuhoya conservatory orders cia kwamba kugiria kurugamio kurutithia wira wa watho cio riu jaji ya maramwirire ehe ithuĩ ri ona ithuĩ tukuga toguo igoti riri ria high court riraugite na tukuneana fairo ino yanyu kwi Martha Koome ithuĩ tikwenda gutua cira uriku tondu ni cira muritu nigetha Martha Koome athondeke igoti rira riu riguthikiriria uhoro uyu tondu ni uhoro muritu toguo wa gweta na itua riri rioka riri ya Kenya marauga ni marituheirwo maroiga kururira marauga andu nio marauga ni arituhire Kenyans might be unfairly subjected to unlawful taxes. Na reketwire mwiroreri atiriri tondu wira itu ithe to ku educate na ku inform. Igoti no mukuruta. Ona kira bogweka ri magoti meri no marehera haha kana matatu. Rimwe ni riria 8% ginya 16% ya VAT ya maguta. Riu ringi ni ria 1.5% ya nyumba. Nengi ni andu aria makinyitie mushara wa 500 guthie na iguru. Aya otherwise maundu mangi mothe no tuguthi na no tukuruta bururi wakagwo ni magoti niguo ndaiguire nderwo lipa ushuru jitegeme page 3 akuo ni nganya ni Raila Odinga wa Azimio kwi mundu onaga twamuramura ndeto cia Raila akaira ngoro no tutingia ucimuramura cie ngatheti-ini na Raila ni mutongoria na aria na arumiriri yake fair enough yes Raila ena arumiriri yake makiria milioni 6 na ni ukora mundu utari arumiriri atatu akiandika message ya kumuruma na Raila ira oka tauni akuwetwo ni bathi ngari ya muingi iretwo nganya na ni uyo akigura ngatheti tutana cimuramura niguo hanga niturarikitie kumura ni kwa kwina riwa ni arathire kumera tareke nyone guo Njoroge na Kamau moiga kana niguo aragurira ngathi aregurira yake ya Daily Nation yes ni arororire guku tawo ni tondu ni acokire rathi handu ara ni turona mbica hama akihurirwo iraturangi na umuthe niguo marajia kuoithia irore andu masaine na ni twerwo ngatheti-ini ya The Standard irore uyu niki nigetha mamenye no witu no we nao na no tari nao ni tume hau tondu mareta na mucemanio gugo ka andu aingi riu makoria atiriri andu othe moka ni aitu twaruga magithirwo ihaka iura andu aya ni aitu twathi maandamano andu makoimira andu atwi hamwe riu ni marenda kumenya o mundu ni nyoni muthemba magire kwiyuria atiri hindi ya githurano mathiaga ku page 5 haya Kioni Murathe lose case against registrar tuhe icio kuratika atiriri tribunal kana ruhonge rwa roaga mathina ma ciama finds that outside Jubilee party leaders were given a fair hearing by the party's registrar ati koguo aya ni marathite gutetia tondu ni maikitio nja Heli Kioni na Murathe maikirio nja makiuga ati matinathikiriria kwagiriire magicokia cira riko ni marahotirwo riu cira ucio uratwikire atiriri mundu rogirwo ikarira gitena ikarire wega kia Secretary General wa Jubilee ni Mheshimiwa Kanini Kega na timu yake mundu gwetwo Jeremiah Kioni David Murathe na mundu retwo Gicohi Gicohi Kagwe Gicohi marihe garama ya cira ucio marihe legal costs no ngigwa au akohe mbeca nyingi
ko ari hathara tahana ndonanaigua ukanigua jaji gatiriri the loser to pay kafare hera gwatiriri each party to bear their own cost no ukanigua the loser to pay riu ni itua riragituirwo muthenya wa ira na ni ukuona bicio kio ni mwena uyu murathe mwena uria wa the 4th president of the Republic of Kenya Uhuru Kenyatta na gutigacenjio guo ha tuthi page 4 page 4 yes kwena njatukano nene muno kuria kiama-ini kia ODM niki nao marua kuracheka kwena mundu gwitwo Wandai ri na Junet ri na badi matikoragwo kimwe ni uwi badini wa wale minority leader hidewege akiro ndakarugame kuria Homa Bay etikia governor akiro ni akunominatwo riu kai onaga Wandai ndari wirarutaga tondu Wandai ici niwe minority leader riu badi arora onaga Opio ni gute ha na ke Junet no amenya akoragwo eke niwe minority whip kana akoragwo eke niwe minority ari kana niwe Junet Mohamed niwe director wa ithurano kwa ODM na niwe minority whip na gutuika niwe wahotithirie Raila gutuika nikio mari atatu nikio ne nyungu itangi hieno riu ari gutire ungira uri ungi warumu riu matirahotana na riu magi akuhotana ri no thona ni amwe no mweri na nio pila iria tungiga pila cia kiria itagwatia pillars cia kiama kia ODM ni aya nio thigari cia Raila Odinga educate inform and entertain yes to this na ndanakuria kiuria giki ni mawanori ndanoria kiuria giki wiragwo wi indo niki ya we kwanyu ati we disorder ni kuga atia ni gutanga andu ni thumbura what riu arafu wagirwo nyitwo kuringana na watho ta ndariria atiri na ndanoria na nekaga muno na ndakena muno ni undu wa kuria kigo giki wiragwo wi indo wi taru ungirwo wi indo ni kuga atia ni kurerete ka utari no ndu ureka kurerete ka kiri wira you are walking you're not doing nothing wathiko kai gukundu kugiritio guthio ukihuraga nyoni mbica what is the problem with that ukingataga nyoni mahitia meha ni kune kurerete ka kujira ati am idling yes how taru guko town ri ugatinda Moi Avenue nduru ndureka ni wocho jiva jido ndureka gutinda ni gwika undu ni riu ri watho roiga atiriri gutinda kuma ha guthi haria hangiri ni gwika undu ni kwenda gukuria atiriri why is it called idling umara watho cenjio ona ni watho koragwo ho by the way jaro ndio borithi mahuthagira kio ki ati alikuwa anazurura kuzurura ni kufanya nini hakuna mahali unaenda kuzurura tu kutoka Tomboya ndio huyo Nyamakema ndio huyo okafuwa tone muthigari akona nduru ndureka no bururu alafu bururu niko na ni kwanyu kama umuri ule ni watho it is not consistent any dongira ndirorura gwitu teke guthomera watho ucio njoroge tondu watho section 182 of the Penal Code Act defines idle and disorderly persons to include every prostitute behaving in a disorderly or indecent manner in any public place muigine mumaraya ucio ni afatia nyitwo ni watho wa bururi a person who without lawful excuse publicly does an indecent act and any person who in any public place solicits for immoral purposes. It also includes every person causing, procuring, or encouraging any person to beg or gather alms, as well as a person who publicly ne umaraya ucio wagweta. Koguo ni afatia nyitu wathie kurura. Otogwa roiga ri. Kawaida ri. Borithi mahuthagira kacira kau gagukuria unaenda wapi? Ni undu ucio ri. Na gukora tondu ucio ndwaturana gatiba itu ya 2010 irera twa freedom of movement. Mheshimiwa David Gekaria wa Nakuru Town East ni arendekithia watho ucio weherio thiini wa Penal Code Act. Undu ucio weherio pio wa kuragia mundu urorura githieko. No wona no nginya hage kwondo nigetha weherio. Ungithie njera citu ri. Ukoraga andu ingi ni akunyitagirwo mahitia maya ma makurereteka no menya ona utika ndikiohagirwo mundu munene tajira the law goes on to state that tajira the law ni hahu the fourth column 1 2 3 4 the law dariria the law itarake hona fourth column ni hode na dirona that column that
The law goes on to state that such persons shall be deemed idle and disorderly. And are guilty of a misdemeanor. And are liable to a 1 month jail term or a fine not exceeding 100 shillings. Torugame page 8 na tuhike. Tukurikia naguo na ruru. Tutigerekia na ruru. Ni rwa Kiambu. Tutigerekia tutaritie cia governor wa Matangi. To ne nyandike page ngima. Okay. Page 8, president wa bururi wa Iran. Etagwo raisi. Ni aroka guku gwito umuthi. Etagwo raisi ta kipa wa thakagira Tunisia. Ni etitwo ni president William Ruto. Akamwira ko tucerere nego kwicera ria thiko ithatu na ticera ithiri. Ni icera ri na kanyamu. Tondu ni tugucira muno nake uhoro wigie biashara gatagati ga Kenya na Iran. Uhoro wa agriculture. Uhoro wa energy. Na uhoro wa technology. Ni megucira maundu mau na president. Agriculture, technology, hinyora tuhuthagira na wonjoria. Hako ni agriculture ri bururi wa Iran Joroge ni matuguragira macani maitu. Tariu merega gutwira macani ma over 4 billion. 4 billion. Makire ma 4 billion ne matuyagira kahua na tariu ni marenda tumatwaragire o muthenya nyama tani 40 ginya tani 50 o muthenya nyama cia mburi cia ciringi milioni 846. Iko ni kuriagwo mburi na ng'ombe na maria kuma guku haugithetiaga eni acio ndio turateithania mburi cia muonaga ri cia ndomba ni maria tugurira ni megutuera riri itunguru. Aha, good. Itunguru 10,000 tons. Ni moke kuria kieni kurito kia wara kana mathi haria kemana na rito gitwe. Na ni wega kuga ati wira ucio othe urutitwo ni minister wa maundu maja ma bururi Daktari Mutua ni erigamie nayo ni urutite wira ucio wothe wa bururi ugutuera indo cio citu. Niguo. Yes. Sio ni maendeleo. Dr. Au atie siasa. Yo hawatire siasa. Page wajira hena horo wa Kiambu. Page 21. Okay. Tulikia ni dona chairman ni okawa Daily Board. Page 21. Sorry, page 22. Nishia Kiambu wa Matangi. Kiambu mwebia. Nyuma naturia mwena yanyu ya 61 CIDP 61 billion. Ile ni ito ni 68 billion. Kawagicheza. Mwaturuga na billion igana rimwe. Na Kiambu kwe besha muno. Governor Kimani wa Matangi ni aruguritie mubango wa miaka 5 wa kuhuthira ciringi bilioni igana rimwe ria 68 ugukuria county ya Kiambu. Etagwo CIDP wa gutaragiria kuma 2027. Tondu wa Matangi ni arenda gwikinya mwaka wa 2027 akorwo acenjetie Kiambu igakorwo ikionereria kia devolution ni kuga atia. Niguo. Tondu miaka iyo ingi yothe Kiambu hatire wira urutitwo ni hindi wira urarutwo Kiambu ni wa Matangi. Na arenda transformation ya Kiambu ni umuthi nondu wa rucio rwega. Niguo tuhutirie column 2. The plan has laid emphasis on uhoro wa ugima wa mwiri. Health ya Kiambu iranengerwo 40 billion. Haya hena uhoro wa mai ihe githomo. Githomo kiraheo ke? Githomo kiraheo 11.4 billion. One. Hena uhoro wa kekege. Hena mai. Mai maraheo ke? Mai me kuria riri. Mai ma Kiambu 25 ni mamarikito na blue. 25.5 billion shillings. O mundu akorona mai ni gukwenjwo damu, maboa holes, water harvesting, miferethi ginya kuria kure, yani ginya thini muno mundu othe atigirwo Kiambu ni anywa mai. Riu kwena uhoro ngi areka gavana ni areka o no gavana he undu areka niwe matinga ma county ni marakabara. Yes. Ti horo wa gwetha matinga maje na county na hura kawira hau agoka hura nitie kawira. Haya barabara ikuheo 14 billion. Yes. Haya gucoka gukio horo wa agriculture na affordable housing onacio no aciekiriire. No na mwarimu wa Nathari. Mwarimu wa Nathari ni akurorwo wega ni governor wa Matangi. Tondu kwihetwo 11.4 billion. Gutigira ni kwagea new centers na feeding program. Ciana iheagwo irio. Iheagwo irio.
kana ga Kiambu gathie cukuru gakare irio kaote guthoma nona thirikari reciria uria gubidi ciana nake mundu ngarandika ati ciana irutithio wira de kama thafu dona atiriri wa matangia ari senator ari senator Sakaja ari senator Kang'ata ari senator Anyang' Nyong'o ari senator anga magavana maria majitie me senator anga ni maramenya maundu ni marahota wira ni marahota ni niguo ndona niguo mundu wari senator atuika governor ni araithiria ni akiriguo ndona karugo ndakona ithe Sakaja ari senator ni wa ku Nairobi arutite wira mwega muno haya mundu gwitwo Irungu Kang'ata arutite wira mwega muno kuria Murang'a na ari senator Kimani Matangia ari senator nake Kiambu amithondekete agathakara Anyang' Nyong'o ithu wa Githumo orothie Githumo ne seteriu Githumo ru irashindana na kaundu ndona mundu wari senator atuika governor kaundu ndona na mundu akare kwa hure gakumi good nigetha akinyanirie cioneki cio ndakane gwati ati ndahotire kuruta wira wake githe ndwakiona Kiambu ni giacenjia ugima wa mwiri uguthondekwo pio ndawa itikaga andu maheo mishara miega kwina andu metagwo community health workers outreach services maundu mau mothe riu ni mekire mubango wa miaka 5 wa governor Paul Kimani wa Matangi. Tumalizie hapo nafikiria ndio urudi na mtu anaitwa unaenda mpaka Meru ama Embu? Hapana, Embu. Naenda Embu. Tuonane na chairman. Chairman wa Kenya Dairy Board. Alafu ndio tuongee mambo ya maziwa. Na unajua wakati tunaongea mambo ya maziwa, si watu wetu ni wakulima. Kwa hivyo tutaongea na bwana Genesio Mogo mambo ya maziwa. Na ni idara ya thirikari tukirora horo wa riri Kamau. Yes. Mitino ya farafara ni ongererekete na njira nene muno. Tukona Assistant Inspector General of Police IG. Etagwo Wangui Maria wa Omari. Niwe urugamiriire traffic goko bururi-ini wa Kenya, niwe traffic commandant. Neguo. Na ndona ciria ngiri cia jitie uka mwangi wa gatrini yako geithia no agethe ni Inspector Kimiti ndagetheka ari kuria Kirugoya no agethe ni Stefano Mokorino arajira riu ni ena riri ena diaspora Githiga. Yes, inara higuria Githiga. Haya ungiacoka njira atiriri hebo ndatugeithie kuria Alabama egwitwo Jeremy Damaris Alabama. Hiyo twaruta wira wa kumuramura magatheti no hakorwo he mundu tanakenio nicio na guku thutha niko ciandikitwo uria mundu angikinyira editor wao aheane maoni make kuo nigetha maandikwo no tumamuramure rucio mundu ukuigwa ndanaiganira ni uria twathoma ngatheti ici ciandikitwo na Githungu twacithoma na Gikuyu he njira cia kumakinyira. Ngatheti ya Daily Nation ikoragwo Kimathi Street guku Nairobi na The Standard ikoragwo Mombasa Road. Ni mari ginya email na guku thutha ni mari ginya PO box mari ginya namba fax na namba cia thimu nondu wa mundu waigua ati ngatheti yo ndigubatie kwandikwo guo igubatie kwandikwo ria egemukania Kamau. Bye no gera muthenya mwega ndigucoka idara tha igiri kenyo iria webe Embu. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wa bata muno na nikiu tuguthondeka